Gũcenjio kwa ruti iria irari ihũthĩke ũmũthĩ nĩ ngari cia Safari Rally na kũhĩtũkio kwa aingĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩratindire ĩkiura ira mwena wa Naivasha na Girigiri nĩ gũtũmire matereba ngũthi mage kũrĩkia mahenya ma ũmũthĩ thutha wa ngari ciao gũthũka. Macindano maya marĩa matinda makĩhuria ndaka kĩrĩma-inĩ gĩa Sleeping Warrior na rũnyanjara-inĩ rwa Soisambu mwena wa Gilgil matinarĩkio nĩ matereba Sebastian Ogiel, Oliver Solberg, Elfane Evans na Thierry Naville arĩa mahinyĩrĩirio kwĩyeheria mahenya-inĩ ma ũmũthĩ thutha wa ngari ciao gũthũka. Matereba aya mauma na gũtetea kũingĩha kwa mahiga barabara-inĩ ĩrĩa mekũhanyũkagĩra gũkũ kwĩyeheria gwa Solberg, Evans na Ogiel arĩa mararĩ mĩeke-inĩ ĩtatũ ya mbere gũgĩkinyĩria ira hwaĩ-inĩ gũkĩhe Takamoto Kasuta wa Japan mweke wa gũtongoria mahenya-inĩ ma ũmũthĩ. Front left puncture for John Armstrong as he splashes through. Massively affected his pace though. Yeah, the morning started pretty well, and things were going fine in the second stage of the loop as well. But unfortunately, a new layout at the end of the stage caught us out a bit. Picked up a double puncture, and we managed to fit another tyre then to start the next stage. But it looks like there was more damage caused by the impact with the rock. And coming to the first braking of the last stage of the loop, the rear suspension gave way at that moment, or something at the rear anyway, and that's where it ended, unfortunately. Macindano benchmark after 16.5 kilometres, so hopefully that's